Gwelire muthenya wa muthi tukwaria kia vai tukirima makandamia ni kaunti ya Kirinyaga nikuo njerete itura ria Farisho kwa muthuri ureita senior chief bwana Jiro nigetha akorwo agitumenyithia maundu maingi makiria megi makandamia na ni atumenyithia ikerekania ria ituria mbere na riu ni ndarehe mutaramu nigetha atwire hihi ri nigetha utuike murimi mugaciru wa makandamia ri ni atia wagiriire gwika twanakorwo nake tabarira-ine ya Kayu ka murimi no ni muthenya wa mbere gucemania mugunda etagwo bwana Kamau no muthi arenda gwitanio na makandamia bwana Kamau ni ukungeithia ni ndakena nona ndakuruta kinya kure marima wihithaga makandamia-ine tani twambe tukumenya makiria mundu tarakuririkana kumenya makiria Amaritwa njitao Paul Kamau kuma kundu gwitao Kayu Kirinyaga county na ngoragwo mutaramu wa urimi wa mihiriga yothe mihiriga yothe na muthenya wa muthi ni makandamia umuthi turaria horo wa makandamia ni ndenda gutuika murimi wa makandamia na ndenda gukona makandamia mena maragoithia kiro na ihenya ngwanjia ha kindu kia mbere tuga mundu akenda kwanjia urimi no nginya ambe athimiro tiri kana amenye kira gi thiini wa tiri kana kira gite thiini wa tiri nigetha akingira thiini wa biathara ino ya urimi akorwo akimenya kiria kirabataranio ni mumera uria arahanda na nikio tugaga ambe athimiro tiri wa thimo gukorwo nutrient iria ciothe kana kira giothe mumera urabatarania kana madini kana macumbi maria mothe mumera urabatarania makorwo me thiini wa tiri ucio nigetha na kiria gutari akongera kuringana na guideline kana kiria hetwo ni resort cia mumera maguthimiro tiri tukeria na bwana chief ikerekania rito ria mbere ninjui ni gukoretwo ugithikiriria haria ni atukorwo agitumenyithia ati we ikinya ria mbere oire ni gukorwo akiamukira mathomo ni twaririria uhoro wa bata wa mathomo muno makiria urimi ni ta uyu wa makandamia netha murimi ndagakorwo akirorera tabarira ya umuthi athie oete gacembe akonyete kahua gake kana mbembe ciake gukorwo akiamukira mataro maya niki kindu kia mbere githomo gikorwo kiega muno tondu githomo kia urimi no nginya mundu amenye area ria ari kana uria kuhiana ni undu amenye mumero yange handa ku kana tuge ta kindu ta makandamia no nginya amenye region kana itura riake na variety yange handa kana muhiriga wa mutu yange handa thiini wa mugunda wake kana itura riake ti tondu ni ndaigua ati bwana chief hare ahandire muhiriga muna na ni nguthuke ndorete ati niguo wikaga wega tuga miviriga kana variety ya miti yagiraga kuringana na climate kana rera ria itura ria mundu ari ni ndakorwo ngioya mathomo maya na ni ndataririo ati ukuhanda itura rina ngwanjia ha mugunda wakwa hihi mugunda wakwa urari na kahua ta uguo tugutaragirio ni bwana chief mugunda wake wari na kahua ukwanjia ha hihi na ni wakorwo wathimirwo tiri waku tuga murimi akihanda tuga ria turahanda ko kwina kahua ni tugaga hande mikandamia ni handa kahua-ini no kira tuga ria turahanda kahua-ini tuga kindu spacing kana wari utiganu wa miti ukoragwo kuma muti unginya muti ungi ukorwo ina space kana wina mita kwi mwaria hanini no ria turahanda pure stand ria turahanda mikandamia thiini wa mugunda tuhandaga na mita mugwanja nginya mita 8 utiganu mita kuma muti una nginya muti urio na kira kiratuma tutigithanie uguo niki ndirona mita 8 ndirona inyingi we gituma tutiganie undu wa kiria kana mutugo kana mukuriro wa muti kana kindu tuga nguru thambiti ya miti tuga tondu mikandamia ni mitira ni muti urathie iguru na ni urarama koguo nikio tugaga spacing ikorwo inene nigetha wona ya tondu yatumana ni tuga ni rakiritiria era kana gwakorwo kwina rera ritarahota gutithiria mukandamia ucio hote gukorwo kwagiriire na he mundu wina kamugunda gatari kanene muno akoigua kiuga mita 8 ririkana kamugunda gake ore kaigana akaigua tora muhinyiriria ukumwira ate hihi ngumwira uhandite muti kuringana na spacing kana utiganu ura wagiriire ni uhota gukwe maciaro maria magiriire no ukona kamugunda kani utumani miti yaku etige kwe maciaro maria muti ucio agirwo gukwethurwa production ya muti ucio na tukiaria uhoro wa maciaro turaria uhoro wa ngandamia iria iriguthia kiro ate kaba ikoro iria 10 iragwithia kiro handu hokorwo na ngandamia 100 itariguithia kiro imwe nigetha ngandamia ikorwo ikiguithia kiro hau niho twina niho nie ndorete ha ni ikorwo ngirongoreria thendi tabarira-ini ino nigetha tutuke ni twathondeka mbeca haha ri muti uyu ndauhanda kuma muthenya wa umuthi ni ndauhanda mwaka uyu ngoya miaka 10 kana hihi ngoya miaka 100 nigetha ngatuika ni ngutara thendi kuma wahanda tuga mukandamia uthiaga miaka 2 na nuthu nginya miaka 3 ni ukwanjia gwetha makandamia maku nigetha tutuike ni wakuhe makandamia haria kuma miaka 2 na nuthu he maundu njagire ni gukorwo ngika ni ta mariko hihi ni tha murimi ndakiuga ni ndahanda na ndaumagara kindu kia mbere ngwirie no nginya twambe tuthime tiri tumenye macumbi maria me thiini wa tiri kindu gia kere twarikia guthima tiri
no nginya tuthime utiganu wa mĩtĩ kana spacing ya mĩtĩ ũrĩa yagĩrĩire, na twarĩkia gũthima nĩ twenjaga marima, na tugaga rĩa marima twagĩrĩirwo kwenja rĩa gwĩthano kana rĩa gwĩkwaru, tũtienjaga kwĩna mbura, tondũ twenja rĩa gwĩkwaru tukaruta topsoil na tĩri ũcio wa thĩ tukaiga kando, tugeterera irima rĩu rĩa mbere ihene riũa rĩcoke rĩatũke, hĩndĩ ya mbura nĩyo tũkaga tukahanda, na tũgĩũka kũhanda irima rĩa twenjire tũkaga tugekĩra thumu, tugatukania topsoil kana tĩri ũrĩa turutire wa igũrũ tugatukania thumu mũingĩ kĩndũ ndebe igĩrĩ ũguo tugatukania, tugacoka tugekĩra fertilizer ya compound fertilizer kĩndũ ta 23 kana tugekĩra kĩndũ 17 tukihanda. Tabarĩra-inĩ ĩno he mũndũ wanjĩrire atĩ angĩkorwo ma nĩ ũnyendete ndirikanagia kaingĩ, ta nĩ mũririkanie ũhoro wa thumu ũrĩa mũhĩu, thumu ũrĩa mwagĩrĩru wa gũkorwo tũkĩhũthĩra, tũtigakorwo tũgĩthiĩ atĩ o rĩmwe ĩmwe kũrĩa kwĩ ng'ombe twanĩrĩirie tũtwarĩte mũtĩ-inĩ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa thumu twendaga thumu ũrĩa mũhĩu piũ, thumu ũhĩte wahute ũguo hiana tĩri, te thumu ũrĩa umĩte kũrĩa wĩ mũigũ gũkarehe thĩinĩ wa irima rĩa tũrahanda, no nginya tũkorwo twĩna thumu ũrĩa mũhĩu piũ, tondũ nĩguo wĩna nutrient iria irendeka nĩ mũmera kana macumbĩ marĩa marendeka kana ũnoru ũrĩa ũrendeka nĩ mũtĩ ũcio tũgũka kũhanda hau. Koguo nĩkĩo twĩkĩraga thumu ũcio tũgatukania na tĩri, watukana na tĩri tukahanda, tugekĩra irima rĩa twenjire tugacoka rĩu tukahanda mũtĩ hau ũguo. Ũhoro wa maĩ naguo, na no nginya maĩ makorwo mabatarania, na nĩkĩo tugaga mũno kaingĩ tondũ arĩmi aingĩ matĩna maĩ, tugaga twenje marima 5 tuhande hĩndĩ ya mbura, tondũ ũkĩhanda hĩndĩ ya mbura tĩri ũcio ũkorwo na ũigũ mũingĩ, twahanda na ũigũ ũcio tugacoka tũgĩitĩrĩria maĩ nĩgetha mũmera ũcio ũnyotoke na ũhote kũgwata wega. Hĩndĩ ĩno tũgũkorwo tũkĩaria na bwana chief rĩ harĩa rĩ, ngĩmwĩta bwana chief tondũ kĩraũni gĩtikiumaga mwĩrĩ watuĩka chief, we nĩ watuĩka chief. Nĩ akũndaragĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩkorwo ĩkĩmũgũmĩra, he tũtambi tũkorwo tũkĩmũgia. Hihi inyuĩ ta ataaramu rĩ, mũkorwo mũgĩtara arĩmi atĩa, tondũ tugaga kũgitĩra kwĩ bata ona gũkĩra kũhonia. Gatambi ta gaka gatanathiĩ kamũgũmĩre gatuĩke nĩ gatũra makandamia yake na nĩ kaingĩra kamũthũkĩria rĩ, gũthũkia ĩmwe ũranjĩra nĩ ciringi 10 gathũkia, kagĩthũkia 10 ĩtigana, ũkĩrĩ handũ ũraheo igana mũndũ wakwa. Haya tũkũmũika atĩa mũrĩmi wa mũthĩ? Tugaga twarĩkia kũhanda makandamia ũcio no nginya tũgitĩre tũtambi tũrĩa tũthũkagia mĩtĩ ya makandamia, na tugaga gatambi karĩa koru mũno kanyitaga ĩrĩa mũtĩ ũraruta kĩro, na twĩtaga fruit fly, na fruit fly gathecaga hau kĩro-inĩ ya gatunda ka makandamia ge kanini mũno, gagatheca hau gakarĩkia itumbĩ, kauna karĩkia itumbĩ rĩkaingĩra thĩinĩ wa makandamia, rĩu ĩrĩkoragwo mũico ũgĩthiĩ gũtigakorwo nĩ ĩrora kana ĩkagwai. Koguo tugaga mũrĩmi no nginya agitĩre ndawa iria ciagĩrĩire na hũre ndawa iria ciagĩrĩire, na nĩ tugaga he mĩtego tuge nyitaga magi acio tukaga tukamĩrehe ĩgacurio gũkũ thĩinĩ wa mĩtĩ, ũgacuria mĩtĩ, rĩu magi marĩa ũkaga makĩingĩra thĩinĩ wa mũtego ũcio matigathecathecange. Wagweta magi ndaririkana ũndũ agwetira, na nĩngwenda tũcokere nĩgetha tũtĩtĩrithie haha ũhoro wa gũkorwo tũkĩhũthĩra ndawa nyingĩ igakorwo ikĩũraga njũkĩ, ikoraga tũtambi tũrĩa tũguni. Nĩ twarĩrie mũrĩmi na nĩ tũkoretwo tũkiuga haha kaingĩ ndũgathiĩ kũhũthĩra ndawa o ũguo atĩ nĩgetha ũhũthĩre ndawa kũringana na gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha ndũgakĩũrage njũkĩ mũndũ wakwa. Na nĩkĩo tũrauga kaingĩ rĩrĩa tũraria ũhoro wa fruit fly kana magi marĩa maratha makandamia, nĩkĩo tũrarecommend mũno arĩmi mahũthagĩre mĩtego ĩno ya kũnyita, tondũ tugaga rĩrĩa mũtĩ ona nĩ tũrarecommend arĩmi magakorwo na mĩatũ ya njũkĩ makamĩcuria kũu makandamia-inĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũno pollination kana kũbatarize kĩrago kĩa makandamia nĩgetha makandamia maciare. Ũrĩa mahũa maraingĩha noguo tũrenda njũkĩ nyingĩ cia gũteithĩrĩria nĩgetha gũkorwo kwĩna maciaro maingĩ ma makandamia. Ũguo ũgũkorwo ũkĩona njũkĩ, ũkona ũkĩ, na ũkona ũkĩ ũngĩ haha nĩho atarenda mũno. Mũrĩmi ũgwĩtwo bwana Njirũ nĩ akwarĩtie wega mũno, na ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo atwĩtĩkĩrĩtie gũka mũgũnda wake tũgacera tũkona maũndũ ta maya. No twende kũmenya hihi bata wa gũkorwo tũkĩnyitana, nĩ akũgwetete harĩa ũrĩa tũngĩnyitana. Hihi we wĩta mũtaaramu nĩ ũguni ũrĩkũ wonaga andũ manyitanĩte hamwe, ona rĩrĩa ũrathiĩ kũmahe mataro hamwe, ona rĩrĩa ũramarehe hamwe kũmanyitithania na thoko? Kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa arĩmi manyitanĩte me thĩinĩ wa cooperative, gĩthomo nĩ mahotaga kũbangĩrwo ithomo na magathomithio gĩthomo kũringana na husbandry kana mĩkũrĩrie ya mĩmera. Koguo rĩrĩa manyitanĩte me ngurubu akorwo na advantage nyingĩ mũno kũrĩ arĩmi. Then rĩrĩa manyitanĩte ona gwetha thoko mena nginya power ya gũcontrol marketing company iria yoka kũgũra, tondũ mena product no arĩa megũka kũgũra nĩ marahota kũnyitia na kĩndũ ta maciaro ma makandamia magacontrol nginya price, matirahota kũnyanyazo nginya nĩ broker. Nĩkĩo tũrauga manyitane me ngurubu. Mũndũ ngĩria gĩũka kũgũra arenda kũgũra kĩndũ kĩbacĩrĩre wega. Niĩ ngĩona njĩra iria tũkũhũthĩraga harĩa cia gũkorwo ndienda gũkorwo ngĩcicokia na thutha, no ti njĩra tũngiuga atĩ ingĩkorwo ngĩtegemea gũkorwo ngĩruta makandamia kilo 100 o he wiki. Nĩ ngũnoga mũno,
nĩ njĩra ta irĩkũ tũngĩhota nĩ atĩa tũngĩhota kwamũkĩra tekinoronjĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ? Nĩ twaria ũhoro wa gĩthomo, gĩthomo iria iroka thĩinĩ, ithomo nĩ irateithia arĩmi mũno makorwo mena tekinoronjĩ iria iroka na kambuni ciĩ thĩinĩ wa thoko, na still twakinya mĩgethere-inĩ ya ngandamia nĩ ũrakora arĩmi mahũra ngandamia na mĩtĩ, wakora nĩ cuma marahũra cia kũhũra mĩtĩ, imwe ciatũkage, then hokĩte tekinoronjĩ ya nginya macini cia kũnũra ikoro rĩrĩa ngandamia, ngandamia ikauma quality njega na ikauma ĩ theru. Koguo rĩrĩa manyitana me gĩkundi nĩ mekũhota gũthomithio tekinoronjĩ ciothe iria irabatara thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Thiri nĩ kũnyitana. Ngwenda na ihenya twarĩrĩrie ũhoro wa mĩgethere mĩega. Mĩgethere mĩega ta rĩu tũgũthikagĩrĩria mũrĩmi witũ agĩtwĩra na aranjĩra atĩ akoragwo agĩeterera ngandamia ciake ikorwo ikĩgwa thĩ nĩgetha oke arogote. Hihi njĩra cia kana njagĩrĩire nĩ kũmenya rĩ ngandamia rĩrĩa ciakũra ngũgetha atĩa, na hihi njĩra iria ngũgetha nĩgetha ngandamia ici igĩkinye thoko irĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩru? Tuga rĩa ngandamia ĩrĩkĩtie gũkũra thĩinĩ wa mũtĩ nĩ ũkoraga nĩ ciatura thĩinĩ wa mũtĩ igacoka ikagwa thĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũgetha ngandamia, no nĩ ũkoraga arĩmi marathiĩ thĩinĩ wa mĩtĩ makahũra ngandamia ciothe iria ndungu, no indicator ya gũkũra ya ngandamia nĩ ngũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njatũku. Icio nĩcio mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũtua kana ageterera ikagwa thĩ. No nĩ ũndũ wa kĩrĩa thoko nĩ marayua gũthiĩ kwendia ngandamia, nĩ ũkoraga nĩ maragetha ngandamia nginya imwe itengũrũ, no magacoka magaciga igakũraga in process igakinya thoko. Na hau nĩ kũnyihia gĩkĩro kinya, na hau no ho thendi igũkorwo ikĩnyihĩra, na ithuĩ tũrenda gũkorwo thendi ikĩongerereka. Na no nyende kũmenya na ihenya tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathirire, na nĩ njũĩ arĩmi nĩ magũkorwo makĩenda gũkorwo makĩmenya ũrĩa mangĩrĩma. Hihi we wonekaga kũ, wĩkagio wonekaga kũ? Hihi ona Facebook njugaga no tũkũnyite, na hihi kinya namba yaku tondũ nĩ ngũrio ciũria nĩ itakũhota gũcokia. Mũrĩmi angĩenda kana kwaranĩria naniĩ no kũmwe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 595 172. Iyo nĩ namba yakwa ya thimũ. Mũrĩmi angĩbatara kĩũria gĩothe no anjũrie na tuhote kũrĩma gũkumia. Na nĩ tũgakena mũno, na kũrĩma gũkumia nĩ tũkũrĩma tondũ ũngĩkorwo ũrĩmi nĩ ũyũ rĩ tũgũkĩaga kũgacĩra nĩkĩ? Nĩ ngatho mũno. Na mwĩroreri wakwa nĩ ũrakĩona niĩ gũkũ ona ndirona ta nguma na ihenya tondũ ngandamia ona ndarĩkia haha nĩ ngwamba gũthiĩ kũhũra igĩrĩ, no itanahũra rĩ nawe no nyende gũkorwo ũkĩoya namba ya mũtaaramu witũ nĩgetha akorwo agĩgũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ kũrĩma ngandamia, ũmenye kũrĩa ũngĩcirĩma na ũrĩme ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩona kĩndũ mũhuko waku. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital, tũtigĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayu ka Mũrĩmi na wone ũrĩa tweranire no tũkagacĩra.